Gũkũ nĩ mũciĩ gwa Kariuki Kĩbũrũ ũrĩa bamĩrĩ yake ĩraikarana haho yakũrwo nĩ mũgũnda wao. Kiumia kĩhĩtũku mũingĩ wa mwena ũyũ nĩ wakomithĩtie kũnyamario gwa bamĩrĩ ĩno nĩ gĩtang'a mariganĩtie na mũciĩ ũyũ ũrĩa ũhandĩte mĩtĩ ĩkoragwo ĩgĩthũkangia nyũmba na kũrĩ na andũ marĩ na mawathe. Na mũirĩtu warwarire nĩ ũndũ wa mĩtĩ ĩyo kũgwa igũrũ ĩkahaũra mabati magathitũka makagĩa na stroke. Nyina wao akagĩa na ũhoro ona wa kũgĩa kĩriganĩro na kũũraga nĩ ũndũ wa mĩtĩ ĩyo. Mĩtĩ ĩyo nĩ ĩcokete ĩkananga nyũmba ona nyũmba ĩyo yakwa ndĩrakomeka nĩ kuura. Ĩgacoka mĩtĩ ĩyo ĩkandehere ng'aragu ĩtahana ng'aragu tondũ rĩu mũgũnda gũtingĩkũra kĩndũ. Kũrerĩkana mũndũrũme ũcio nĩ akoretwo akĩagagia bamĩrĩ ĩno na njĩra ya kũnyitithia mwanake wa Kariuki ũrĩa ũkoragwo ũcũthĩrĩirio igũrũ nĩ bamĩrĩ ĩno na macũngĩrĩrio kũheana taitũ ya mũgũnda kũmũrũgamĩrĩra cira-inĩ ũrĩa ahingũrĩirwo igoti-inĩ atĩ nĩ araiya mĩtĩ mũgũnda-inĩ ũcio, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana nĩ wa kũigĩrĩrwo. Mweri ũrathirire nĩ ahingũrĩire thitango ĩngĩ akiuga nĩ thũkangĩtie mĩtĩ kũu already na ndĩrana thitango ĩngĩ ĩrathiaga na mbere na ndĩrarĩnja na mbũndi. Hĩndĩ ĩyo rĩu nyingĩ ngĩcokio thĩiniĩ, ndacokio thĩiniĩ hĩndĩ ya Kameme matangathire ndeto ici andũ a wendi mwega nĩ merutĩire mũno na andũ mararuta rĩngĩ na mbũndi. Gĩtang'a kĩrĩa kĩrerĩkana kwagagia bamĩrĩ ĩno gĩkoretwo gĩkĩhũthĩra abitha ũmwe wa borithi kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Kiamworia na mwanake ũyũ anyitagwo na ndatwaragwo igoti-inĩ. Na thutha wa mũingĩ na atongoria mwena ũyũ kuona mĩnyamarĩko ya bamĩrĩ ĩno, ũmũthĩ nĩ manyitanĩire gũtwara Joseph Kĩbirũ gwĩtĩka cira wake igoti-inĩ rĩa Gatũndũ kũrĩa mawakiri erĩ merutĩire gũteithĩrĩria cira ũyũ. Kuja kuanza kesi upya tukapewa wakati wa kukuja kuendelea na kesi, tuliambiwa tukuje saa 4 na dakika saa 4 unusu. Mimi kutoka nje, client wangu alishikwa tena bila mimi kujua, akapelekwa ndani tena akashtakiwa na kesi nyingine based on the same circumstances of the previous case. Wakamshtaki kwa kusema ati sasa alikuwa ame damage property. Mũingĩ wa mwena ũcio manyitanĩire na mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Kiambu Gathoni wa Mũcoba o rĩngĩ nĩ monanirie ũnyitanĩri kũrĩa mekinyirie wabici-inĩ cia OCPD wa Gatũndũ makĩenda kũmenya gĩtũmi gĩa gũkorwo no mũborithi ũmwe ũhũthĩkaga kũnyita mwanake ũcio, kũrĩa OCPD Sylvester Gathũngũ akomithirie gĩko kĩu. Huyu kijana asikose kukaa kwake kwa sababu polisi hawatakiwi kuja kukuharas. Polisi wanatakiwa kufuata, kuna ripoti ambao imepigwa. Matina homũkĩra hau nĩ mekinyirie wabici-inĩ cia DCC Stanley Kamande kũrĩa maiguithanĩirie gũtigĩrĩra nĩ gwethwo kĩhonia gĩa gũtemangwo kwa mĩtĩ ĩyo na oho gũtigĩrĩra bamĩrĩ ĩno ndĩnatunywo mũgũnda wao. Na tũtingĩenda gũthiĩ kũrenga mĩtĩ ya mũndũ tũtarĩ na watho, tũrũgamĩrĩirwo nĩ watho. Twarĩkanĩra DD nĩ ekũruta wĩra na County NEMA Director ũrĩa ũrũgamĩrĩire maũndũ marĩa matũrigicĩirie metagwo NEMA, na nĩ ekũruta wĩra na the County Agricultural Advisor nĩgetha mamu advice nĩ makinya marĩkũ mekuoywo nĩgetha maheo hinya nĩ igoti mĩtĩ ĩyo ĩrengwo okorwo no mũhaka ĩrengwo. Mũingĩ wa itũra rĩrĩ rĩu ũgĩeterera na kinyi kuona kana kiumia gĩũkĩte nĩ gũgakorwo na makinya merĩ mbere ma gũtigĩrĩra atĩ mĩtĩ ĩno nĩ yacehwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithĩra wa Kĩhara.